Chain na gikundi gia Quincha lesa rwimbo rwitagwo mwendo wa KK mwiraga niambie ukweli wewe. Oh yes. Hii mapenzi ya niua hii. Sumu ya nini? Kama mapenzi ya ua. Mapenzi itaniua. Nasikia ni kama ni engine ya gari. Engine ya gari ni kwa wedito. Ewa tari engine ya gari. Kulitoa. Goro la igwelito ite. Rari ko kwindi ari omwoyo. One maendo ore wacenjirie. Yes. Utie mundu guaga kindu. Asa. Ndagutire mundu ituhagirwo ni anything. Asa. There is nothing to worry about. Yes. In fact, let me tell you. No, kwa rules ni icenjagio. Rules icenjagio. Tari woguo ni hikanite na nyina mburu. Na nuona miaka yothe ikarite gwakwa. No korwo ni angiandeire tene. Korwo ni muka. Dage go study. Dage ni study. Ogo ni agaragia. Dage ni study kone nie. Ate gutuika riu. Niwe husband niwe no atuika wife. Na ni ndiye wife. Yes. Na kode tu. Ni tondu ndiramuria ndikikira tumacerero. Yes. Na gathia kera andu ao. Yes. Ndire muchara ndire mundu akuragio ciuria ta icio. Mundu arajuria ati ndiraca mundu caragirwo akeinuka gwake. No caragirwo akeinuka gwake. Nike ndengaragu ni maretereire maruge. Akauma akora. Agute. Niwe oguthie. Tondu ni mutumia. Ndekere ni mutumia. Yes. Akanyikata. No tuko. Then ukuona. Yes. If roles were changed. It's only that you don't know. Nigikoragwo itare muiku. Tene. Yateirwo tene. Agateirwo tene. Na ciana ciaku. Tiga wika. Utana ciana ciaku. Yes. No mwana gyo goko. Akaiyuria megutho. Yes. Ari goko ndacine cia samido. Na ndaramaka. Atarakimaka. Tondu maundu maria wekite mahia maria wekite na ndungiona hinya wa guthii kumwariria. Atiriri kae undu wekite akiroko meno amenirwo. Marakerwo makorwo ni husband macoke makona emotions icio makoragwo nacio. Ko wana ndukituraga. Yes. Tukete we no kuhikitie. No kuhikitie na emotion icio. Aitu twigite hau. Yes. Yo imagine na ngari akorwo no mundu megwaku. Na no mutumia. Ndengira wira thinacara. Nyimire tha inya. Icio tuko. Na no icio ti wira. Agwetereire hau. Acererwo muno. Arumia arĩa maraingira atumia arĩa maraingira thaa 11 na araingira thaa 4. Ugaciara tuiritu tutatu kagwe ndaraciarire na guku nja ndaraciarire kihi. Ogega atia. Ndeti ukiura kana uikara uria mutumia wake. Rati dake na tewe atogia omugiara otoiretu niarenda gutwe ithe ena tutatu nawe. Yes. Niarenda ethete kina tutatu akinyire tukite agikinyira kihi ogithini tutatu riu aneronire atiriri ndangihota kuhunia gakana ina nerona gwake agakura agathia getha mundu na kuma makagia kahi na kou riu agatiga guka gwaku tondu nda mundu ngimuciarira kahi atue ithe rakauga kwao ati ucio oyagwa ni mutumia wake wakeri mundu takuiganana na ndeto iyo ri mundu takuiganana na uhoro ucio ri ndakwenda ciuria ndarenda ki ndarenda ciuria. Yes. What do you do? Yes. Na wewe mutumia wina toilet twangu tutatu mukarira na twara twangu ndainukaga riu atakionekaga okaga mande gacoka agathie riu hindi o wendwe mutumia. Yes. You are the lady. Yes. So you better know. Tutigike. You are the lady. Yes. Anako kuingata. Akuingata ugathie ukambiriria life fresh. Yes.
Now you are the ready. Yes. Na twana twaku. Na maundu macio no arume magerageria atumia even today. O macio. Matirabatara gweterera macenjanio rules. Aza. Oka akage ihenya. Ate ihenya kauga ate twana tu ate aragire ninge kahi akinyirite nyina. Akinyirite nyina. Kwanza ndona kwe makanaga si yetagwo CS cesarean kana CS. CS. Kwa arume makiraga tumeroreire. Yes. Wagithie kwe ndagitari gakwira ri mutinge gia mwana ongi. Ni twakinya tuigana. Ni tutatu. Ukerwo ni maximum. No kerwo ndungongerera ki. Kana kage ko ni tuothe ni twa CS. Ugacoka gwe muthuri waku ni aragire kana na gukunja. Ukambiria kwe indegene. Ukagiya mugathie gucira gicagi. Ukaigwa igatiriri ni ri. Witoto ciaritwo tu 11. 11. Yes. Na mami na baba matiaturemirwo. Yes. Mundu ni ndiramuhingirie uyu. Ni mimi nilimfunga. Si ako na watoto watatu. Si mimi nilikuwa nataka 6. Ni nini? Ai. Ona athie kuri oi. Akarurumia ngali aizo kana Nairobi. Mukanyitana na babu wao mukarira. Ane oi. Que no tiene ni alaga guthikiriria na gutia mundu arathikiriria guku na thikiriria mundu mucio. Uneta kuga ugo igo ucio ndaragirio ugo igo le kugela mucio ungi mundu muge ne muge munyiti uria auga na riu handu tinde hatu ikare haha tuce ndari nguiguta mukiwa ni murathi thabariri mamu ao kaigwa akwira atiriri kai mwiretu wakwa ndaguthaitha tu ukiri ora ogwo ngai agite-ini ukiriririe maundu mangi mahuragwo na mahoya ndugathie kwambururuka ndukambururuke na githi ndwaigua na riu tondu ngai ucio niwe wakuhingire riu ndungigia mwana ri na ni athie gwetha ciana na kundu kungiri ithuĩ tukuhorerwo atia na hari ko ni agikuhikia ni akwirite endaga ciana 6 ni mamu wao baba wao nake akirite hau agwa maitu ino nĩ thĩ nĩ baba wao nĩwe werwo aciarĩte ciana 11 ino nĩ thĩ ndireciragia mũndũ ũcio wakwa endaga ũguo nĩ muonaga ũguo akiraga na ndaragĩria mũndũ nĩ egũka gũkũ ndaragĩria mũndũ okaga ageka maũndũ make agacoka agathiĩ rĩu nĩ akĩra kwa ciana icio 6 ũkanyitana ningĩ na mamu waĩ au nĩ homenyagira nĩ harĩ nyakiambira na nyakiambũri ndũroĩ yes koguo mũndũ rĩ aremae oi mageragira ruo tondũ mũndũ akwĩraga ĩra gũtirĩ mũtumia endaga kũhikĩrĩrio aca gũtirĩ atĩ ũkage atĩ niĩ nĩ ndetĩkĩrire ona wĩiguaga makiuga gũkũ nĩ arĩa ahikĩrĩrie yes nacio no maigaga polygamy is acceptable ndahikĩrĩrie na rĩu tondũ angĩka tondũ nake mũrũme nĩ ngũrikũma atĩ kama tunasiba sisi hatunanga shida ingine na watoto wanasoma as long as he is providing na watoto wangu wanasoma shule mzuri na ametujengea kule kukuleka mutungi na kiongoro mukoro wa irigu ukule mutungi na kiongoro utire mundu uyu atendaga wega utire utendete ng'ombe igiri ni thara wagaga ora onaga harĩa mbere kanitha-inĩ maheronda maheronda nĩ thara ũcio nĩguo gĩkaga atĩa ũrehaga problem ona ti mbara ĩrĩa ĩngiuma na kũrĩa mũciĩ aca tondũ ũngĩkorwo wĩna ũhoti-rĩ mbara ĩtakĩonekaga wĩna ũhoti wĩna ũhoti ndĩonekaga ningĩ nĩ ũkũhota kũmĩrũa ĩyo ta thirikari ĩno na ndĩngĩreka mũndũ oe mũndũ ĩno ĩtũĩkĩte reka twĩkĩra nginya ngavana ona tiga nĩ mũirĩtu ũmwe ndĩronire ũthakaga mĩthako gũkũ ndĩrona nĩohete ndarĩ ndĩramaka ndĩroria atĩrĩrĩ kamaratwarana na thirikari ĩno atĩa
Thigari nä ringä andå kaba no gå mnogo ona ngä rora andå arä a ona gåkå matå ra irio ingä ritho å rä a å ronaga ihinda rä ngä konaga å cio nä å hete nda å cio nä å hete nda wathiä nä å ramaga ihu nä rä raharwo na må raharana na må thuri waku nä må rarä haranä ra aya wenda kwä rä te wä bange we rä u rä u maya nä maå ndå marä kå rä u maya nona orä ndä må cara wakwa nona thä yakå reheire yakwa må thenya å ngä andå akä å re rä tä kwaga koguo må rä ngare mbereire nä gathara gathara gekaga atä kanyihaga gathara kanyihaga kana gakaga ko kanyihaga rä u gakä ona rä u kehorere o haha tena wiki kehorere o haha otire okwenda ndakuhe horo it's things huwa zinajileta and they suffer. Yes. Keiko ni suffering. Miaka yothe nginya mũgakua inyuerĩ kana ũgakua ũmwe wanyu. Kũu nĩkuo mũndũ ainagĩra rwĩmbo rũrĩa rwara kĩndumbe wega rwĩtagwo born to suffer. Na gũkũ waiguaga tarĩ entertainment na gũkũ nja waingĩra kĩiko-inĩ rĩu ũkaina born to suffer na gĩtiumĩkaga nakĩo thĩna wakĩo. Safi.